Mwaki wa inegene rĩa rĩkoretwo rĩkiuma itinga-inĩ rĩa macani kwa ihinda iraya ndũrĩ ũratiga kũhuhĩrĩrio nĩ njatũkano cia mawoni gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na atongoria thabarĩ-inĩ ya gwetha kĩhonia ũrĩmi-inĩ wa macani ĩrĩa ĩkoretwo ĩihũire mĩigua. Mbeca cia arĩmi aitũ ũguo yo tongage aya angĩ magathĩĩ no rĩo gũcoka humba rĩa ino korera mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na ihingo-inĩ cia ithĩi mwena wa Othaya arĩmi a itinga rĩa Gĩtugĩ makũranĩire maitho nganja-inĩ cia gwĩtĩkĩrana kana kũregana na ikinya rĩa mũtaratara mwerũ wa mwathanĩre na ithurano cia gĩthĩi kĩu. Mwena ũmwe ũkiuga ndũrĩ waiganĩra na ithurano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, angĩ momĩte na woni wao atĩ no nginyagia ithurano ingĩhanĩka mende kana matiende amu ironania wendi wa arĩmi. Koguo ithuĩ ti gĩthurano tũrathura na no tũkĩende, no rĩrĩ gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũrĩa tũratũthuranaga nĩgetha gũtikagĩe mbara, na harĩa tũkinyĩte turona ta tũrauma kĩrĩngarĩ tũthiĩ kĩrĩhiti. Harĩ niĩ njugaga 55% nĩ moru no 45% nĩ mega. Koguo rĩ marĩa mega rĩ nĩmo manini kũrĩ marĩa mega. Ithurano-inĩ hakuhĩ ciothe cia arũgamĩrĩri a ithĩi gĩcigo-inĩ kĩa Nyĩrĩ irorete kũinĩkĩrĩra hĩndĩ arĩa athure matirĩ maragĩa na rĩera rĩega rĩa kũingĩra wabici-inĩ. Maũndũ ma mothe makoretwo magĩkwo na nĩ mongwaria mũno ũhoro wa ithurano iria cirekirwo recently, matikoretwo mena mũtaratara-inĩ wa watho na matirĩ thĩinĩ wa reforms iria twathondekete. Nĩkĩo kĩratũma tũkorwo twĩna concern na nĩkĩo tũrarise objection harĩ maũndũ macio rĩu. Niĩ ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma njage kũrĩhwo mbeca? Niĩ rĩu hau ndĩrĩ niĩ ndirĩ na mwana no nĩ nduaga cai wakwa nĩ gũtuithia nduithagia ndĩna mũndũ wa wĩra, ng'ombe yakwa nĩ mũndũ nyandĩkĩte wa wĩra. Mbeca icio ciaga kũheanwo hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngũtuĩrwo cai nũ? Tũtingĩathuranire na mũrorongo tondũ andũ acio othe mathuragwo rĩ andũ acio othe nĩ arata aitũ, na rĩu rĩ kwĩra mũndũ are mũhari athure mũndũ na ũrĩa nĩ mũratawe na ũrĩa ũngĩ kana rĩngĩ nĩ mũrũ wa nyina rĩ kũu nĩ kũhũrithania andũ. Jumamothi ĩno ĩgakorwo ĩkuĩte ũritũ mũnene kũrĩ arĩmi a Cinga kuona nĩkuo gĩthurano kĩa mũthia mwena ũyũ gĩkahanĩka. Gũkũ nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA kahinda-inĩ gaka Peter Kanyaga umĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.